Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asante sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra SMS yanyu rũcinĩ rũrũ. Nĩ ndona andũ aingĩ mũno makiuga nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria ũhoro wa njohi njũragi nĩ ĩninĩte ciana citũ na tũthiĩ na mbere na ikinya rĩu. Njamba ya wĩra. Thengio, tutanacoka harĩ guo mũtũrĩre ũrĩa ũhana rĩrĩ tũramuonire mwĩ kũrĩa Kenyona. Mwene makĩria matongoria igana rĩa kenda. 116. Were you mobilized? Nĩ wanyonire kũ? Mũndũ nĩguo athiaga na kwĩyendera. Andũ antwendire ndingĩhotire kũmagomania maitho. Kũmagomania. Okorwo twarĩ mobilized nĩ ũngĩanyonire kũu. Nĩ ũndũ mobilized ũkaga ũkerwo ũũ nĩguo tũreka. Na no nginya nawe ũkorwo hau. Koguo ndingĩagire kũu. No niĩ ndianahota gũthiĩ. Personal assistant wakwa nĩ aluzĩte baba wao. Koguo mũthenya ũcio ndarĩ mathiko. Ũririkane Friday twarĩ na deputy president kũrĩa Kirinyaga county. Koguo mathiko matianekwo na nĩguo father na ndĩmũcokerie ngatho Father Mwangi acenjirie mũthenya wa mathiko kuma Friday to Saturday getha hote gũkorwo na family ĩyo. Mwanake ũcio niwe anyitagĩrĩra gũkũ Mbunge. Ona mona nginegena gũkũ Mbunge niwe akoragwo akĩndaithĩrĩria kũhanyũkia maratathi wabici icio cia Mbunge getha matuĩke approved. Andũ mathire nĩ kwĩyendera. Na andũ mathire nĩ ũndũ gũtirĩ na deputy president ũngĩ twĩ nake tiga Rigathĩ wa Gachagua. Na ngucanio iria cirendaga kũhandwo nĩ andũ na ndaugire andũ nĩ matuĩkire na selfish interest mũno. Mũndũ agakorwo areciria nĩ utaga ceri ndĩreciria ũrĩa ndengĩeheria Waihũra handũ harĩa arĩ. Ngĩtaga ceri ndĩreciria ũrĩa ndengĩbangira Waihũra. Andũ no matuĩkire makũrora interest ciao mũno. No ngĩrora Mike na Waihũra gũtirĩ region ingĩ ĩhũraga mũtongoria wao. Tiga region ya Mount Kenya. Twĩna tũkoragwo na mũtugo ũcio. Gũtirĩ andũ aya angĩ ona angĩkorwo athũkia atĩa mamũhũragĩra gũkũ thĩ no mahumbĩrĩte makirĩte. No ithuĩ nĩ kwenda kwĩyumĩria kwenda kũgania gĩkũyũ kĩa Mũrang'a gĩa Kirinyaga kĩa Njeri. Tũngĩkorwo atĩ no gĩkũyũ gĩa Kirinyaga kĩra bargain rĩ on behalf of Mount Kenya region rĩ gũtirĩ handũ tũngĩkinya. Gũtirĩ handũ tũngĩkinya nĩ ũndũ siasa at the end of the day nĩ numbers. Na numbers citũ nĩ unity itũ. Na ndĩmaririkania hĩndĩ ya Matiba na hĩndĩ ya Kibaki. Hĩndĩ ĩrĩa marũgamire merĩ magĩte gĩtĩ twarĩ tuoe ta region ya Mount Kenya. Former president Moi agĩkĩoya. Nĩ ũndũ we split our numbers. Na gĩkũyũ maririkane na mathome from history. Atĩ tũngĩgayanũka numbers citũ nĩ ũguo nĩ ciathira nĩ ciora ona gũtirĩ atĩ kuga atĩ twĩ thirikari-inĩ anga shareholders anga kĩ maũndũ macio. Koguo mũrathondeka kĩama kĩanyu na tũhakikice atĩ kĩrĩ na party leader mwena wa Gĩkũyũ-inĩ kana gũtirĩ nake. Sabina Wachege githĩ ti party leader. Nĩ Jubilee no githĩ ti party leader. Kĩama kĩa UDA nĩ kĩama kĩa andũ othe. Na okorwo kwĩna andũ mena shareholding kĩama kĩa UDA gĩtĩ kĩa mbere nĩ Agĩkũyũ. Kalenjins nao mena shareholding na communities iria ingĩ ngũrani. Tondũ SG tiwe kĩama. Secretary General no kĩama. SG nĩ Malala. Chairperson wa kĩama thaici aumĩte Mount Kenya region nĩ Cicimbarire. Ngũririkanie bado kwĩna ithurano cigũkorwo cigĩkwo cia kĩama. Mũraciĩka. Koguo mũndũ wothe egũkorwo nĩ twacenjirie mũthenya nĩ ũndũ kwĩna cira wĩ igoti-inĩ. Koguo twetereire petitioners arĩa mathiĩte igoti-inĩ getha tũhakikice atĩ nĩ twacagũra mũthenya ũngĩ wa gwĩka ithurano. Na tũtikarore at the end of the day nĩ kĩndũ kĩrĩa ũrainũkĩria andũ manyu. No tũkorwo na kĩama no tũkorwo tũgayũkanĩte. Kĩonjorie na kĩama gĩake kũrĩa Kirinyaga tũkorwo na kĩama gitũ. Mũrang'a mena kĩao, Njeri mena kĩao. The most important thing nĩ tũkorwo kwĩna kĩndũ tũrainũkĩria kana tũragaĩra andũ a Mount Kenya region from the sitting government. Na tũtingĩinũkia kana tũtware kĩndũ kĩu tũgayũkanĩte. Andũ maugĩte Mũrang'a nĩ marenda ngau, Kirinyaga nĩ marenda u, Njeri nĩ marenda u. Tũtingĩkorwo mathabu-inĩ ma thirikari twetĩkĩra kũgayũkania. Koguo ticket ya 2027. Ticket ya 2027 na ĩrĩa niĩ ngakorwo ngĩikĩria kura nĩ President William Samoei Ruto na Deputy President Rigathĩ wa Gachagua. Tũngĩcenjia maũndũ nĩkĩ? Maũndũ makĩruta wĩra. Nĩwamenya ngari ĩraruta wĩra rĩ? Ũngĩthiĩ kũmĩrutania
kwambĩrĩria kũmĩbanga ringĩ nĩkĩ? Ati if it's working. If it's working, why bother? Why bother with it? Why fix it? Why fix it? Ifirite niki no nikio ndauga kwina andu mendaga kurehe personal agenda na interest yao. Koguo no uge ati uguo niguo mucirite. Ka niguo murenda. Uguo niguo turenda. Tandu wa Mount Kenya region. No kwe andu na mugathi tu na kiama kia UDA. Wokarugama na UDA. Ninga kurongiruma na kiama kia UDA. Ndingicenjia UDA niki? Nukugwetete Jubilee. Ndauga atiriri kwina party leader Mount Kenya region Sabina Wachege. Kiama kia Jubilee kwina TSP ire ya Moses Kuria kakana ya Moses Kuria ni kiria ni CCK na CCK no itoire ndio kana itoire yo no kwina kiama kia TSP kwina Kirinyaga na gukoragwo na kiama kiana Kenya kia Martha Karua no uria ndauga wenge witu na vata witu ona ti gukorwo na kiama ta region vata ni gukorwo ati twithirikari ni na turagaira andu aitu kanyamu ni turamarehera kinu ni ndu mugethete tondu we wakiri mugire warie biu itondu riu gutie na githurano na no wega kurikanagia twina njenga turaririe turuga atiri tutiguteithia andu kurira acha ithu tutia na maithori ma guteithiriria andu kurira mundu twathire githurano 8.4 million matiumirire 7.1 mukiuma mugikiria 6.9 makihotwo riu githurano mweri 10 wenana niguo 2027 kuratwika atiriri Gacheri utucokerio uguo 47% ni muinokiithia gikuyu itondu igate guthii urumwe na kuinokia 47% kiu nikio kiuria kia mbere ni muinokitie enough wakorwo ni ite ciothe iria ciagiriire tu ni muoe ate uguo auga the ticket will be not even against Azimio. Yes. Aikorwo kana any other political formation. Ati igakorwo iri against economy. Yes. Riu economy niguo njenga ukuragia. Kindu muhuko tondu mugire atiriri mundu tararira ngari na mundu waturaga tuhitegira na njenga ati muoya akoya ngari citu athie nacio. Akurire tengira thirikari ni agakorwo na ngari. Taturaga njitireire barara ngundi. Ora ndingiuga ni atiriri turore maundu from a reasonable perspective kuria Kirinyaga county na ngwariria Kirinyaga county ni kuo nyumite kwina industrial park turaka kuria mwena wa Thagana budget iria twahitukirie the main budget kwina 500 million twakirire ya kuhakikisha ati ni turaka economic processing zones kana tugakorwo twina cottage industries kuria at the local level ketha anakia itumone wira na gukorwo na maundu ma value addition andu mahote ku export indo kuma na nja ni twekirire cherry fund 4 billion Kenya shillings cherry fund na tugithondeka budget no tuguthie tukiongagirira mbeca icio getha tuhakikisha oria twerire andu na tutikakorwo tugitukania maundu twerire andu aitu guaranteed minimum return GMR. That should be the bare minimum. Iria twagirwo kuinukiria andu wa Mount Kenya region. Okorwo ni macadamia no aririkana maragura go kibao thate. Anga ciringi 15 no nginya mathiko-ini. Aca we ni gukuwe we ni urahe. We ndukahenanie ni undu. No tuhure thimu ha Kirinyaga county. No tuhure thimu. No tuhure thimu urareheirwo ku. Handu mathiko-ini ona. Ni kuheo ni undu riu mahete njenga ndona njenga ni mundu wa indo we. Maramuhete ni undu mbeini ya haicire. Thaici marauma kuma ciringi 80 guthie na iguru. Na ni njui o uria market eguthie ki balanceaga ni undu China is the biggest consumer kana consumer marari kindu twitaga Chinese marari kindu twitaga Chinese matirutaga wira gutire shipping ikaoka na ki yahinguka ni njui ni ndira expect at least bei ino ni gukorwo ikihaica kindu tutari turathondeka viu ni kahua ni ndu bado cartels namo ni maingiritie mirimu no turenda kwira siasa ini gwe competing interest mundu ararora kiria angikatia angikira muko no ni njui na nie ni ndirauga kindu kiria tungihia andu aitu ni GMR na no nginya twetikire aya Kirinyaga county kuria kwina vara turuguritie cigukorwo cigiako na chairman wa roads kana wa vara ciothe Kenya bunge aumite Kirinyaga county ni MP wa kwetagwo GK. Koguo we are in these positions for our people. Na andu matikanariganirwo iteiciria maheto bunge ithe ni budget kana ni finance kana ni roads maheto ni undu wa andu aitu.
na mahakikishe mbere before ma benefit in their personal capacity ando itu ni ma benefit twira atiriri na tutigũgũtigithia nona no akanda njenga but that is the reality tareke njenga akũrĩkĩrie karũgano kau nĩguo ũigua ũhoro wa ngario njenga wathiĩte mathiko-inĩ mathiko no nĩ tũkũhũra thimũ hatirĩ thĩna maigĩtwo na tũcuku ũguo mũtumia ũkakĩnjĩra gũra ngĩmũria ũrendia atĩa akĩnjĩra no ciringi 50 kacuku ga kiro 2 kama rĩu maitũ rĩu niĩ ngandania rĩ atiendagia ciringi cigana ciringi 50 kacuku tukiarangia hau akĩnjĩra agĩciĩkĩra ka kĩnjĩra ke ona ndiĩ kwa kũmatwara ndakuhe it's about a month or 2 ago nĩ mwaka mwerũ etiarĩ haicu thaa icio no nĩ wona yaumaga 15 kĩthao thaa icio ũmenye nĩ 80 no igua ona yenda irio 50 na nĩ mĩeri ĩrĩ mĩthiru koguo thaa ici ingĩaria nĩ 80 na hũra thimũ no nĩ gathuku ga kiro 2 no ta njĩra atĩrĩ makadamia maya rĩ tondũ nĩ tũkĩhandĩte indo ici rĩ yakoragwo ona ũngĩka mathabu maku kerwo atĩrĩrĩ atĩ mũtĩ nĩ ũgũkũhe kilo 200 ya mũtĩ ũmwe mũtĩ ũcio ũmwe rĩ o kilo ũrendia 200 shillings ya na makadamia maya rĩ mathiaga cycle imera igĩrĩ ya koguo o mwaka wĩna imera igĩrĩ nĩ ũgũtua makadamia koguo mũndũ akona atĩrĩrĩ koguo indĩ na mĩtĩ igana ngandania ici nĩ ikũhe nĩ ikũhe mbeca rĩu ũtuĩkĩte atĩ iragwa kũu ona wĩtage ihĩ cia itũra ũkai mũndũ arogote o kĩrĩa kwendagi mũrarega kũhũra thimũ nĩkĩ na mũhũre thimũ specifically Kirinyaga na ndikwenda ndĩmwĩre hũrĩra ing'ania ndĩrenda mũhũre tũrie kana kilo ĩmwe rauma 80 kana ĩtirauma 80 it is not the ideal situation no ndakwĩra atĩrĩ nĩ improvement no ta ũrĩa mũtu wa ngima tũtingiuga thaa ici nĩ ũgwĩte biũ ũgakinya harĩa tũrenda ta thirikari no nĩ ũgwĩte kũringana na ũrĩa warĩ hĩndĩ ĩrĩa twoyaga thirikari na nĩyo ndĩreta progress na no nginya tũhe andũ aitũ mwĩhoko ũngĩthiĩ kanitha Sunday ũhunjagĩrio maica maku nĩ makagĩrĩra thaa ici ndĩngĩkorwo ta mũtongoria wa Kirinyaga kaunti ndĩrena andũ aya ai mbei yathũkire na ndigwĩciria nĩ kwagĩrĩra na nĩ tũraruta wĩra getha yagĩrĩre but tũroiga atĩrĩrĩ it doesn't matter kana mũgakorwo mũkĩng'ethana na a lunatic igũra ithuĩ twĩ gĩthongo igakorwo against the economy nĩ njũĩ ũguo mũno makĩria nĩ mũkorwo mwa improve mũno ũhoro wa economy ta rĩu rĩ tauna andũ aya othe ta rĩu rĩ tauna andũ aya othe twĩna njenga reke tũkwĩre ũhoro wa ma na ithuĩ tũtiakena tondũ nĩ mwatũrengire mbia cia nyũmba na njenga ena nyũmba niĩ ndĩna nyũmba koguo ndirenda rĩu tũthiĩ na mbere insurance no mũrenda gũtũrĩhia na twĩnayo na no tũrengagwo biũ wakĩria twana twĩrĩ ũgetwo na harũ koguo ũkĩrehe mũndũ ũrenda atĩa ũkongererwo kanyamũ koguo andũ nĩ mebangĩte tũmaũndũ-inĩ twao ndũkuona ta mũkũrakaria mũno middle class na andũ arĩa mena payslip na nĩ tũmendete nĩ ũndũ nĩ andũ aitũ we nĩ ũrengagwo niĩ nĩ nengagwo kwanza ona nĩ njũĩ mũndũ wothe arengagwo na thaa ici nĩ ũĩ kũrengwo tondũ ũrĩ mũruti wa wĩra wa thirikari ona arĩa me private sector othe nĩ mekũrengwo thikĩrĩria the tax issue ya Kenya nĩ atĩ out of maybe 57 million Kenyans and arĩa me in the formal sector kana tuge handũ mangĩrengwo kĩndũ nĩ thirikari they are very few koguo igakorwo disproportionate kana igakorwo itira match na mbeca iria tũrabatara ta thirikari cia gũtwarithia bũrũri na mbere ngũririkania atĩ development ici ciothe iria twĩtagia wathiĩ mwananchi akwĩra nĩ ndĩrenda kabaraha akwĩra nĩ tũrenda mwake thukuru nĩ tũrenda gĩthomo gĩkorwo free mbeca kũrĩa thirikari ĩrutaga generation of revenue ya thirikari ni tax collection kana makove na president nĩ augire nĩ arenda tũnyihanyihie the borrowing
iria tukoretwo tugika getha tu sustain budget iria tuthondekaga in the national government. Koguo tutingikorwo ati ne urenda bara ni urenda tuke healthcare korwo bure getha tu represent mundu wothe ni turenda thukuru cikorwo bure no tutirenda gwika atia gutinio mbeca na kieha ni atiriri na ni ndirakuiguira tha muno waihura mwina mic ni ndiramuiguira tha muno ati ni murengago na ni muraigua ruo no uma ni atiriri maundu ground uria mahana no ithuĩ tũbatiĩ ni ati tungiagire gutake fiscal policy yo toire tungiathire njira iria Greece yagirire ugakorwo ati kana ta Zimbabwe murakuwa mbeca na ikonia ni urona ciringi uria huritwo ni dollar. Imagine okorwo tutiatekire tax measures icio no riri gaceri na niwe tukwendete tondu wi muge na we muthaka koguo ndeto ici igatwarana wega urauga horo wa riri labor force ya bũrũri ũyũ witũ ya Kenya njenga 24 million no andu aria mamurarokera na njuguma ni mundu wina kamucara tarure nona kuma haria ingirire gate-ini acio ni mutiari horo wa andu angi ati acio mutu ya ngano acio nona kuma ingira haria acio ni murari horo wao ukamuri horo wigi house tax taru ungira andu ta guku ri njengari kwa andu mari thiini wa sacco ikoragwo iguku kambuni-ini na mari na investment marengagwo haya andu aya ri ni uronio mabengi na mone magurukire thutha Central Bank thaici njenga ukienda mbeca urakombera na 24%. Aria mena maroni existing kuma base rate ya 9.5 10.5 11.5 riu by mweri wa gatatu ni marongererwo ringi 16%. Riu 16% ri o mukio ogwo murenda gwika 16% maiko hena mundu ana kanjohoro ri riu ni kongerereka nyumba no murenda gututinia na healthcare riu kukarigwo ati kai mutangiumira tondu muri andu mahotaga kwaria wega muno ri all I don't know ni kana mwena ruhonge rwa kwaria policy cianyu ni turagia kuri kana hihi andu amwandikite akwaria uhoro wigie thirikari mena capacity ka matie kana nene makihenagia andu muge atiriri njenga ni twamwiriire maundu maingi muno tukiranira bara na kina andu no ni kwarema mutuhe kahinda gaka ni tondu wa no tondu no murenda gukenia andu na inyu mukahinyiriria mundu kuri andu nginya kwa Mũmbunge ndiwe kana ni marainokia ciringi 2,000 Ninjue no ndangĩaria nĩguo ndakagoromokĩrwo nĩ kĩama gakoragwo gathuku muno awe utakena responsibilities ndina cio no nginya njake handu mamia ni ndiragithurirwo ndi mwiritu munini koguo no nginya njethe apartment kanini ngoro na kanyumba kanini no nona mbeca icio ciothe no nginya cikomiti waingira ni ndungia gukomiti ugekora mathina-ini miaka 5 yathira na reku ngwire na Wanjiko ni tumwendete rimwe andu ni macenjagia tu ni maraigwa ni maenda gucenjia mutongoria koguo na at a personal level nawe no nginya wivanga ona ni ndiraigua ruo no ngamenya ruo ruu ndiraigua ni uraigwira andu 24 million tungiaga gutinia mbeca icio turatinia reku ngwire tungikuaga mbeca guku na makonia uria Zimbabwe wewe ni urenda naona value ya shilling haria iri 25 more than 25% free fall haria iri thaici no wende okuage mbeca na ikonia ugithie kugura kindu andu aria me newsroom haha ri matongoria wa rwa Nyambura maroiga atiriri mugicoka mbunge njengari andu aria marutaga wira marauga atiriri nyamu na anyu ya finance bitu murauga ni mukumirora wega uhoro wigie manyumba ri midway taru wa konto horo wa nyumba ici muragweta horo affordable housing ri na no wega is a brilliant idea no kurate well ni twik option ni ndirenda kana ndirenda ito tau kwina mundu njenga utendaga gwaka na niguo kandegera akukura mundu tondu o mundu mundu ari uri bangaga ucio ni undu mwe number 2 mukiuga atiriri ni mwagitutinia tupende tusifende no ndigakorwo ati ningiri ndirarengwo no hwana ota mundu utarengagwo tondu tha ici ingithi ndathira haria roiro njenga ndiakwa tujumbanga rituthiru tuothe no ono githie kwenda ku apply kuri ministry ya housing njenga ndire na advantage ya kuona nyumba the only thing muroiga nete ciarengwo ri ni gukuoneka mawe ni wega no na hasoro ucio ri no hota kuri izingiri 300 niguo one nyumba ya milioni 1 kana milioni 2 riu ri ici ni twarengwo na njenga ri kaitage ko itangicokanĩrio consolidate gĩtuĩke atĩ ndĩritũ angĩkorwo no ende nyũmba rĩ ikact tarĩ deposit ĩtondũ nĩho mũbatiĩ kũhoti atĩ ĩno nĩyo deposit ya ĩno nĩyo deposit yakwa ya nyũmba na ndĩra understand ũrĩa ndĩritũ arauga ndĩritũ ngũria hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ nĩ ũndũ kũrarĩ na public participation na watho ũguo nĩguo ũthondekagwo ona report ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩrehwo
kuria bunge geta tumi discuss hindi ria kurari na public participation Kiambu ndira hope ni urathire no raruta mawoni macio ma mwaturengire gutari na public participation mwaturengire gutari na public participation na nikio tugire ni turenda gutatia guthondeka maundu ni twetire Irene haha na Mukami na Alice na tukimahe ithuĩ ta kabini na tukimahe maoni macio no rĩu mwaturengete mutatũrĩtie na nikio turauga atiriri hau ni turetikira ni twathiete mugaru na ki na watho no ni turageria na mundu ahitie na niuga ni ahitie ye Waihura mutigatuhure muno ta thirikari ona inyu mututaithiririe kunyihanyi turahera enough arenda here atia kana urenda here atia mota gwiciria no Waihura no ngurire kuma haria gate ya uingirire acio nio twaragia horo wao ti andu angi na ni ndiraigua ruo muno ati the tax burden ya Kenya kana ya economic development iria twikaga guku Kenya irakuo ni I think 3%. It is 3 million. No labor force. Labor market is 22 to 24 million. Riu ri ungikiuga ati ni murenda gwika maundu maya mothe. No mundu uyu ri ona ng'ombe. Tauta gwitũ nyonaga ng'ombe ageka magotha 10. Ituko jenga. Igacoka igagitumberio rucine karia gakamotha thita. Na hwaini igacoka ikarekwo huruke. Igakamwo rucine. No igaciringwo muno. Na no ngigira na twakuongerera una mafengi interest interest ino njenga nayo ri no erongerera mundu na ringi mundu uyu ri ringi ni otetu beca rugongo thina wa sako ari ona ngumbato ciake tungumbato twakiria ni waro mundu uyu ri ni ahatirwo muno muko yeti muri andu agikuyu inyuothe ambirie na Kimani uke kuri Ndindi uke kuri ngwicire ne Kimani Kuria inyuothe mwaragia gikuyu ni andu maraigua ria turaigua nindiraigua ndiranyita no nindakuria kiuria atirira nduna njokeria Waihura kana no wende ugithie kugura mugate ugakuaga mbeca na ngunia ndora gutiga kugura mugate tau ndungo twina njenga twatigire na tukiambia gutheithia no wende riu ugithie gutheithia ugakuaga mbeca na gakonia karia kanini uria Zimbabwe kwa hanire ati thaici mahuthagira dola ya US ni urona thiringi na ni uwi na no murore online exchange rate ya ciringi hari ri thaici uririkane by the time turakinya June gugukorwo na 2 billion euro bond iria ukorwo igikatia ikimachua twina option ya ku buy back loan ruru no menye interest cia hota ugacenje cikoro iguru muno twina interest ya kuriha imungiraga aikorwo mbeca icio uria cio iru itiahuthirirwo kwagirire imungiraga kungithia atia mutakiri nywa mbere mabũrũri ni moragia no to defaulting no ni kwina consequences ya ku defaulting mbeca iria ndakwira tuhuthagira kurani bũrũri ri majority ni tukoragwo na deficit mwaka tukoragwo na deficit no na nginya last year ni turakovire tungiruta ku cia gutwarithia bũrũri tondũ hindi mureka budget tatha ici ungirora county government revenue iria maraisaga let's say maybe 800 million tugeta Kirinyaga county marais 800 million in terms of revenue iria meko generate at a local capacity budget ya Kirinyaga county in the last financial year yari 6.54 kana kaundo 6.5 billion deficit yeno no amenya no arihaga national government ni yatumagira pesa to the counties no dikana hindi atwa discuss aka 15% now andu marenda nginya kinyo up to 35% besa isire turenda cithi county ni cirauma ku besa cia healthcare mathibitari ni uraigwa andu maugaga marathi thibitari matirona nginya ndawa na ngwire onani hindi ria ndakunito kiongo ndathire thibitari ya Kirugwea level 5 hospital thibitari nene muno njake wega muno ni governor a very new facility ne hana wega muno na ngwire pain killer iria ndatheciro niguo yatumaniro nja basic medication ta pain killer besa ici murenda tuhe counties mathondeke mekire ndawa mathibitari ni ri besa ici murenda citwaro kwe JSS irathi cia kuri aciari matigetagio besa cia gwaka irathi ri besa ici turenda thirikari igure desk aciari matikarutage besa icio ri kana tongere capitation ya thukuru ri cirauma ku ithue no turamuria atiriri twenyerekie tu hanini Waihura na ntumuhoete twenyerekie hanini getha murigo uyu uhutha huthe
no tukinyerekagia ri na ndiritu niuga aca tondu riri tau na gwaku njenga tano kari tau ta gwaku thaa ici tiguo thutha maica uria mahana ri ni urauga ukauga atiriri haya na cukari na mogutiga tau ithuĩ na nja twabatithia ati ni urehaga diabetes tukahenania riu niguo mbeca icio njenga ri ciĩke atia you also adjust budgets andu magacenjia nginya ngari tau tiga tawe gaceri ũngĩhota gũkana ngari mũthuri riu andu maratũmĩra ngari uga ni mutumia ti muthuri riu andu maratũmĩra rĩrĩ ngari iretwo atiriri nĩ tukaitwo tũnini riu nĩ tondũ wa energy gũ save tutudu na nĩ kega riu ri angĩkorwo ni no hote ku reorganize budget yakwa ri kana nyu mutangiona nyu mugetere wa bũrũri wĩ haha o niguo tũngĩhota no niguo tondu maita maingĩ ũngĩrora budget iria mũtũthomagira haria maita maingĩ makorwo marĩ mathabu maheni tondu ona ũkoraga nginya kĩrĩa mũratarget kĩa yarĩ njengari ndĩkinyagia ndiroya mwagaga gũthoma mathabu mũkauga atiriri gĩkĩ nĩkĩo rĩu kwa mũhiano taguo nĩ nĩkĩo gatwaro Valentine mũndũ ũbatiĩ gũtwara nĩbatiĩ kuga atiriri ndĩna igana mũhuko ndĩna ngiri igana gaceri adjust kũringana na kĩ na ngiri igana kana ngiri ikũmi ndikare irio cigũkĩra hau no inyuĩ mũrenda twa adjust maica maitũ no thĩinĩ wa national budget mũraga kũmi tondũ hĩndĩ budget process making mugĩte gũkũ nĩ kwarema andũ aitũ tigai barabara tũtigwaka maratathi irathi andũ we domicile the same ciana o cukuru iria irarĩ kuo tũtigwaka irathi ingĩ nĩkĩ tondũ budget itũ rĩ iratwĩtĩkĩria gũikara o ihana nura imagine kuchutu mungihota nura imagine kwera Wanjikũ nonire hĩndĩ ĩrĩa andu maranegenire muno ni undu wa barabara ino ya kuma Makutano guthie Embu kurari na marima na nginya accident cikongerereka no imagine kwera Wanjikũ atiriri bareo ni thuku no tutiguthondeka kwera Wanjikũ atiriri ni uthie thibitari thaici na ni mamenyerete ati thibitari ni ciairo gukorwo cigikatia ciina ndawa no ndugukora ndawa kwera Wanjikũ atiriri capitation iria turamuheaga ya secondary na JSS ri ni tware mukumuhe riu etha imbeca cia gwikatia cia guthomithia ciana it would be chaotic waihura na nikio ndirahoya atiriri ona ta media mututaithiririe kwira andu aitu atiriri maica ni momo thaici no ni meguthi makiagiraga wewe ni urauga sukari ni hindi uratigithiria andu hindi ria uragwire ni undu sukari kilo imwe yendagio ni undu 2 kg yari kindu 460 tiguo tutigite tene no matano matigite tene hindi ra uma matano riu thaici no mucokere sukari mere maundu macio ma murimo wa sukari ndagitari nyaraugire niguo ahititie ni maragwaguire ni thaici sukari no ugure 160 na no ugure 180 koguo no mucokere sukari na nikio turauga maica ni meguthi maikara ta makiagiraga sukari branded ni 187 sukari branded ni 187 kana 180 uria wina karatathi gagaki ni uyu wa 160 na sukari ni sukari na wewe mundu mutonga ngikono ndanyuaga ucio tari branded ni ndenda gucokia riri haha hegie nyumba na tondu utwire na tukirikiria utwire watho urauga atia we thirikari iroka ekera thirikari cia county tunengera imugunda kuguo mugunda ucio no wa county tugacoka nie nawe tukarengwo mbeca niguo tukagia nyumba haria eventually goka negero ndarikia kuriha nyumba ino goka negero deed njiro atiriri kundu guku riu ni gwaku ino deed yaku ya ni nyumba ni vurati cia nyumba igana kana meri yet mugunda no wa county county ngiukira muthenya umwe ithigithie yuge nyothe muraikara guku mwe mugunda witu na gutire kora digazeto migunda yo ndirira digazeto itwike riu ni private haha ate ona tugithia kuigirira ugu twenda kuigirira ri nie ndina kiuria giki kia kungikanoka mundu umwe no kirikano uria kiuga ati and there came a king who knew not of Joseph kungiukira mundu umwe ethigithie auge inyue mwe nyumba ici ciothe ni cia county tondu mugunda no wa county nduri wa digazeto kuma hau kana mugure na terms ici cia county yo ringi aya kwina kindu ki watho twitaga public land na migunda yo iraheano ni county county gutire they do not own land per the law they don't own the land strictly speaking ke watho no the public land is held
held kunyitirira urigwa kunyitirira on behalf of the people of Kenya by the county governments na ni constitution iria twahitukirie yake ya 2010 it vests yani nimo magitagira ketha mundu kiumbe any private entity mundu kiumbe ndangioka kuingira mugunda-ini ucio kana wendie kana out transfer koguo hindi ria county maraheana mugunda tiguo maraheana strictly speaking mugunda uyu ni wandu mugunda ucio haria nyumba cirako Kirinyaga county ni wa andu ma Kirinyaga county no ugakorwo unyitireirwo getha utikaingiro kana title ndigacenjio to any private entity ni thirikari ya Kirinyaga county vesting just holding kunyitirira na niguo watho wa maheire rutha ru ni undu tene ni wakoraga andu kiumbe ni maingiraga na magetinangiria migunda ya public kana andu ma mwingi koguo mugunda ucio ti wa thirikari ya Kirinyaga county mugunda ucio ni wa andu ma Kirinyaga county na hindi iria mugunda ucio wa heano kwi national government ni undu twa devolve thirikari gugituika riu instead ya NLC hold migunda yo on behalf of the people ni undu kwina devolution county government nicio cigukorwo cikatia cikihold kana kunyitirira migunda yo koguo tiri undu kungituika kiwatho na ni undu ungi challenge nginya Supreme Court ati mundu ni eguka teriu governor mweru aigua ati ni arenda gutire mugunda wake hau ucio ni mugunda wa andu ma Kirinyaga county koguo at the end of the day na ngwiciria na ningu hope ni undu thaici nirio committee ya housing irathiuruka wekyo yaga magoni ma Kenyans ni mokire nginya Kirinyaga county haria mwena wa Ndia na tugikona na mucemanio na andu magiuka kindu 500 na makirehe submission ciao na ni njowe ati uria ona inyu mwerire mheshimiwa Irene mena Alice I hope ni undu mheshimiwa Irene akorwo committee yo I hope maundu macio megukoro makirorwo na magetekwo into consideration koguo to ndenda uga murigo uyu kweri ni muritu nima na ndirarega ni muritu no ni tugukoro tukigeria kunyihanyihia uria tungihota teke tukuri turana kuria kia fitina tukirikia ri ukaheo subtitle what is would be the legal document subtitle itagorere ni undu mugiaka nyumba apartment ndungiheo title itago certificate nita niliko yes it is a legal document nitori riri nitori ni kindu kingioya runi nitori ungigura apartment nduheago title ni undu kwina kundu twitaga common areas tiguo ni undu ungiheo title mundu ucio thi waku yes yako ngorova mundu ucio thi waku ri onake ena right ya gukorwo nake koguo ti subtitle is just a certificate it is not a subtitle ni certificate no ni Maika na nyaranyita ndio ngometa the section of is it a section of property a subdeed or something of the sort section of property section of property koguo wina access to any area ya koguo then okorwo ni playground okorwo ni parking kana ki no common areas donate ko what you own ni apartment yo yaku ugathi ukaingira you can't on the common areas ikoragwo open for usage mundu wothe no uria mekaga ni atiriri niguo nokoro ma designateaga parking makauga ino ni ya apartment ino uguo okay no kindu kiria ungiendia ndungiendia parking ugiate ndenda kwendia parking kindu kiria ungiendia no ungi transfer legally ni ownership ino in terms of a subsectional title na undu uria ungienda gukova mbeca vengi no umitware it is a legal document okay no haria na njui nyukatwara haha njenga maruga atiriri then mutirari mwendie nyumba one mugunda njenga ndurari wanyu urari wa county irahe national government kuhituka ministry ya housing kuguo ni bure two mbeca ti cianyu ni citu turarengu you can ona njenga you can igua point hiyo mugunda ri ti wanyu ni wa county ya na tuhu ya garurira national government haya mbeca ri ti cianyu ni awihura mararengu ni ciirathie gwaka tukuri nyumba citu batie kuheo tuhu tondu mbeca cianyu ya tondu batie ngijuke de 10% joke jikio thiini wa mortgage plan you can know me niguo cheka no igwa mugunda ti wanyu
igoti ithuĩ nĩ ithuĩ twarengwo tukĩrĩkia mũragĩtwenderia kĩ mũtitũhe nyũmba tũhũ ũkiuga kwa hĩri kaĩ ũrendaga hena application wĩkĩrĩte ya kũheo nyũmba ndiĩkĩrĩte mũndũ ũyũ aroneka ta araria na maũndũ ena maũndũ ndinekĩra tondũ rĩrĩ ndĩronire ndiratritwo fairly tondũ ona mũndũ ũtarutĩte rĩ apply ũrĩa nani ndĩbatiĩ ku apply na ngwĩciria some issue icio nĩcio tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na ngũhope ciĩ captured report-inĩ ĩyo ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrehwo nĩ committee ya housing kũrĩa bunge na nĩ ngũkorwo very active kũrora na gũthikĩrĩria maoni marĩa mararehirwo nĩ akenya ngetha tũkorwo na way forward. Asante nĩ twakorwo gwaku Kirinyaga county mwena wa Kangai na mwikaribu muno no korwo ni undu wa kieha na andu ma Kirinyaga ni mendete thayu ono korwo rimwe wana siasa ni mendaga kuri handu guka kuganiriria no ndiramoria na gitio atongoria othe ma Kirinyaga county muthenya wa Saturday ni muthenya wa mathiko ni muthenya wa kuhurukia andu difference iria ciekuo Kirinyaga county tweherere mbara citu ni tugutigo tukirwa okorwo andu no marenda guthie na mbere na kurwa no muthenya wa Saturday tuhe andu acio mahurukite gitio kiao aria magoka agenire kumone Kirinyaga county tukoragwo na mitugo tutiri andu makuganiriria mathiko-ini ni ndu nitorete maundu macio kuria githii na ni mitugo miuru. Asante no twale rambirambi citu Kirinyaga wacoka mere poleni sana na ithuĩ no tũgũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio wa kũrũa na njohi ici njũragi no tũgũtigĩrĩra atĩ Mũgĩkũyũ handũ hothe arũma nĩ njohi ĩno nĩyoka yeherete tũkũmenwo angĩ nĩ megũtũ 310 angĩ nĩ mekuga ũrĩa mekwenda no ithuĩ tũrũgamĩte kidete atĩ njohi ĩno no nginagia ethire tũrĩkĩrĩrie hau njamba ya wĩra tũroigire wĩra ũrĩa twatigara njenga tũtanacuria mbuti no akonina nyamũ ĩno Niguo ũtũndũ na nĩ twanathiĩ county tucerete muno tũroete muno mathaa 15 ikamwarĩka 13 mathaa 15 na Jesũ akĩmacokeria atĩrĩrĩ mũmera o wothe ũrĩa ũhandĩtwo nĩ awa ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩ ũkamunywo mũmera o wothe ũrĩa ũtahandĩtwo nĩ awa ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩ ũkamunywo hwainĩ tũgũkorwo na Professor Ngũgĩ Njoroge kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ na no tũkũhe acio matanaigua rĩ no tũkwaria rĩngĩ hwainĩ. Asante nĩ ngatho nyingĩ mũno ndauma haha ndathiĩ PO Box Mwĩguto tondũ kwĩna barabara ĩ hau ĩtagwo Njatha-inĩ Gathiga Road tũtũire twĩragwo rĩu ndacemania na mũndũ hau akiuma na kũu Gathiga ona ndinenda kũmũhe lift ahana kabuku ena dust kuma mũtwe nginya kĩratũ ahanaga huko barabara ĩyo ya Njatha-inĩ Gathiga Road ĩyo no nginagia yako ti rũciũ kana ĩyo no nginya tũtigĩrĩre barabara ĩyo nĩ yako tũgũtema rĩu tũnyitĩte cimba matũ mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime kumanagia mwena ũyũ ndĩmũtware mwena ũrĩa ũngĩ wa studio ũyũ rĩrĩa aingĩra ciana ciothe ikũrĩraga igakirio ikaheo thwiti ikire mũndũ wothe ũgwĩka kaũndũ kangĩ gothe akerwo amba ũrũgame gũkire ki arekererie mohoro etagwo Kate karibu sana Kate rĩu tũkirĩte ki ũrekererie mohoro. Thengiũ mũno Mike kuma mwena ũcio wa studio na mwena ũyũ ũngĩ wa studio mwĩroreri tũgũkorwo tũgĩgũtwara kũrĩa mũtũũra-inĩ tũgũtarĩria ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere kwĩgariũra. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni na tũkĩambĩra tũkũmũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi kũrĩa thirikari yugĩte mwaka ũyũ ndĩgũkorwo ĩkĩrehe gĩkĩro kĩnene kĩa irio kuma nja wa bũrũri kuona bũrũri nĩ ũtacũkĩtie makinya marũmu ma kwĩhũnia na oho mwaka ũcio ũrathirire nĩ kũrarĩ na bũthi. Minista wa ũrĩmi Mithika Linturi nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ arĩ Mombasa akiuga atĩ kĩgĩna kĩa makĩria ma nuthu trillion nĩkĩo bũrũri ũkoretwo ũkĩhũthĩra kũgũra irio kũrĩa atũgĩrĩtie tabarĩra cia ũrĩmi iria irarũgamĩrĩirwo nĩ bengi ya thĩ. Njoroge wa Maina nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno.
Minista wa ũrĩmi Mithika Linturi agomithanitie a minista a ũrĩmi a kaunti ciothe 47 mwena wa gĩcũa-inĩ gũcirĩra njĩra cia kũhũnia bũrũri. Linturi hamwe na thirikari cia kaunti nĩ maiguithanĩirie atĩ thirikari nene na cia kaunti nĩ cigwĩkĩrĩra tabarĩra-inĩ cia ũrĩmi handũ ha gweterera ũteithio wa honge itiganĩte ta bengi ya thĩ nĩguo bũrũri ũhote kwĩhũnia. I would also want to urge the county governments to increase the funding because like we have observed 80% of our funding in agriculture is coming from the World Bank and that is not a very sustainable model. We need to increase our own funding. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ matũgĩrĩte ũnyitanĩri ũrĩa bũrũri ũkoretwo naguo na honge ici cia kũheana ũteithio ũrĩa ũhotithĩtie mũingĩ matũũra-inĩ kũhĩmbĩria tabarĩra cia ũrĩmi. Of these projects that the World Bank has sponsored have actually happened in 45 counties in this republic. And there's a lot of transformation. The World Bank team was in Bungoma recently to check what has happened. And I agree that there's a lot of transformation and we are looking forward to even more collaboration. But out of these projects, we've been able to touch the lives of 1.5 million farmers directly. And as we move forward, the other projects where the bank has also committed another $450 million to support other projects that go towards in meeting our food and nutritional security requirements of this country. And our next phase now is now to get to the involvement of beyond 5 million farmers through this project. Arĩ Mombasa, Linturi augĩte bũrũri nĩ warĩire mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ watiga kũgũra irio kuma mabũrũri mangĩ, akiuga makĩria ma ciringi birioni 600 nĩcio bũrũri ũhũthagĩra o mwaka kũgũra irio, mbeca iria cingĩruta wĩra ũngĩ tũngĩhota kwĩhũnia. Augĩte ikinya rĩa thirikari kũhũthĩria arĩmi thogora wa bataraitha nĩ rĩgĩte na ũguni kuona mũgarũ na ũrĩa bũrũri ũgethaga makonia milioni 40 ma mbembe o mwaka mũthiru bũrũri ũragethire makonia milioni 61 ma mbembe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Thenge Njoroge wa Maina nĩ riboti ona rĩu tũkĩrora kũrĩa magoti-inĩ. Wabici ya thitango cia mũingĩ bũrũri-inĩ nĩ yandĩkithĩtie notithi ya gũcokia cira riko igũrũ rĩa itua rĩa igoti inene cira-inĩ wa njũragano ya mwonjoria Monica Kimani ũrĩa wang'etheire Joseph Irungu na mwandĩki wa mohoro Jackie Maribe. Notithi-inĩ ĩno maugĩte matiganĩire na itua rĩa mũcirithania Grace Zioka wa igoti inene rĩa tarĩki 9 mweri ũyũ rĩa kwehereria Maribe mahĩtia ma ũragani. Mũcirithania Zioka augire Joseph Irungu kana Joey ni onekanire na mahĩtia ma kũraga Monica Kimani na kũrarĩria gĩathi gĩa kũmũgathĩkĩra kĩoho gĩake tarĩki 8 mweri ũyũ ũroka wa gatatũ. The first accused person guilty as charged herein of the offense of murder, that on the night of 19th of September 2018 at an unknown time at Ramuria Gardens apartment, Kitale Lane of Dennis Pritch, with others known before this court, he murdered Monica Nyawira Kimani. The prosecution did not adduce adequate evidence for this court to find the second accused person guilty of the offense of murder of Monica Nyawira Kimani on the night of 19th of September 2018. Na kwa mwena wa Narok, ndudu ya athuri a kĩama nĩ morĩtie ma-MCA a kaunti ya Kiambu macenjie watho ũrĩa ararĩ wambĩrĩrie kũrutithio wĩra mwaka ũyũ wa ũrĩhi wa igoti rĩa mĩgũnda. Maugĩte watho ũcio ũngĩambĩrĩria kũrutithio wĩra nĩ ũkũhinyĩrĩria mũingĩ wa kaunti ya Kiambu. Watho ũyũ wahĩtũkirio mwaka-inĩ wa 2016 hĩndĩ ya wathani wa Gavana William Kabogo.
Na riboti ya gukoretwo ndaguthomera hau kabere yuma ya kuria kaunti-ini ya Kiambu kuria ndudu ya athuri a kiama ni moritie MCA a kaunti ya Kiambu macenjie watho uria urari wambiririe kurutithio wira mwaka uyu wa urihi wa igoti ria migunda. Maugite watho ucio wambiriria kurutithio wira ni ukuhinyiriria muingi wa kaunti ya Kiambu. Watho ucio wahitukirio mwaka-ini wa 2016 hindi ya wathani wa Governor William Kabo. MCA maitu ni ithuĩ tũmathurĩte mathiĩ kuma Wednesday macenjie ũhoro ũcio tondũ ababa nĩ matigĩte mahoya na makauga mĩgũnda ĩyo nĩ ĩrĩa twanogeire na magĩita thakame nĩ ũndũ wayo. Ithuĩ ĩno ĩngĩ nĩ tũkũrĩha, no ĩno ya ababa na ĩrĩa yerirwo aciari kuma arĩa makuire rĩ, ĩyo nĩ tũrohĩgire na nĩ tũramenya ti gavana wa Matangi wagĩrĩire gwĩka ũguo. Kamaitu maumĩrire magĩthiĩ mũtitũ marũagĩra ithaka na magĩtũtigĩra ithaka icio na matiarĩhagio kinya nĩ mũthũngũ igoti. Koguo ona ithuĩ tũtingĩtĩkĩra ũhoro ũcio atĩ mĩgũnda itũ ĩrĩa twatigĩrwo ya maguka nĩ tũrĩha cia ploti tũkarĩha kanjũ, no mĩgũnda ĩrĩa twatigĩrwo ya baba marũire ĩyo tũtingĩrĩha igoti. Na tũroria MCA andũ acio mekĩrĩte cira ũcio makauga atĩ tũrĩrĩhaga nĩ mathiĩ meherie. Rĩu tukĩrora kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, Ministry ya ũtonga wa iria-inĩ yugĩte thirikari nĩ ĩkũrĩkia waki wa kĩganda gĩa thamaki kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩakwo mwena wa Shimoni kaunti-inĩ ya Kwale gũgĩkinya mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Kĩganda gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩakwo kwa ihinda rĩa mĩaka 2 na waki wakĩo warũgamirio nĩ thirikari nene na nĩ ta njĩra ĩmwe ya gũthondeka mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Kwa uongozi wa kitaifa ndio mara ya kwanza tuna rais ambaye kila mara anahakikisha wananchi wanafaidika na miradi. Hapa Shimoni tu jirani yenu, kuna bandari inagharimu bilioni 2 na milioni 600. Kabla mwisho wa mwaka huu tutamaliza hiyo bandari, vijana wa Kwale waajiriwe kazi. Na tumeongea na rais juzi na akaniagiza tutafute wawekezaji zaidi ili Shimoni iwe special economic zone, na hiyo ndio tunafanya ili tubadilishe hali ya uchumi ya Ikundi nyingĩ matũra-inĩ iraga kũgaĩrwo mũigana ũrĩa wagĩrĩire wa kĩgĩna kĩa Uwezo kumana na amwe ao kwaga kũrĩha mbeca ici ũrĩa kwagĩrĩire wona maheo ngombo. Kaunti ya Migori nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũhutĩtio nĩ mũtugo wa andũ kwaga kũrĩha ngombo ici. Ndeto ĩrĩa ĩrahĩtũka ũheani wa kĩgĩna gĩkĩ. Mũmbunge wa Suna ya ithũĩro Peter Masara atarĩria atĩ harĩ ciringi mirioni 17 iria ciaheanirwo no ciringi mirioni 1.5 icoketio. Hiyo biashara tunafanya kupitia pesa ambayo tulipata kutoka kwa Uwezo Fund, na pia kuna wakati tulipata pesa kutoka kwa Women Enterprise Fund. Acha kuogopa kuchukua loan. Loan ana promote watu, anaongeza mali. Kama ukikuwa na pesa na ukipata loan, nitaongeza hiyo biashara yako. Na hau mwĩroreri-inĩ tũkorwo twĩtirĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ na njĩra ndĩkandĩkĩrĩnwo na Shehada thaa 7, koguo ndũgathiĩ haraya. Tũcemanie ithaa rĩu. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.